mori makwa Tina gatho ni oni neira ruo rwakwa Tina gatho ni utekete maundu mega Tina gatho ni ukiriirie thu ciakwa Tina gatho ni utekete maundu mega Nijui wega ni utekete maundu mega Tina gatho ni utekete maundu mega Nijui wega ni utekete maundu mega
Tokete. Tawe na chirido inie wakue. Toke tofaka neto kwa mogi tokete. Inie wakue. Eyo munduga. Tawe toke chini kwa chini. Sini kwa sini. Toke chini. Amun. Tara bere na jari kamwere da he kamwe. Tara bere na jari DJ, thank you. Era utoina mugithi. Ndio wa time na maundu maramekwo. Era utoina time. Atwere twaere wawili kwa wawili tafadhali. Enda partner waku, utire kunyaganuka. Enda partner waku ingira mugithi-ini. Again.
nyingire high table marugamirire mari arata a Kate mari atungati aingĩ nĩ ndungata cia Ngai nĩ atungatĩri na magacoka magatuĩka aini na koguo rĩu ndĩrenda kũingĩra high table nigetha tuĩke presentation ciganona cia high table na angĩkorwo wĩ mũini na wĩ high table ndĩrenda mũndehere mũhiki witũ haha nigetha tuonie mũndũ ũgwĩtwo Peter hĩndĩ ĩrĩa matarĩkoragwo makĩhunjia mũndũ ũgwĩtwo Catherine kana Kate nĩ akoragwo akĩina na nĩ kũrĩ andũ mainaga nake na nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega koguo angĩkorwo wĩ mũini na wĩ high table ndeherai mũndũ ũgwĩtwo Catherine yo haha DJ Mũnga nigetha tukorwo twĩharĩrĩirie angorwo wĩ high table na nĩ ũrakira ũkamenya wĩ mũini Milika Njambi nĩyo ndĩrenda mwambe mũine kolabo yanyu na Catherine ucoka kumania na hau nigetha tuhote kũingĩra thĩinĩ wa mĩario ya andũ erĩ horo ũcio wagĩrĩre rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Catherine na mũndũ ũgwĩtwo Milika Njambi na ĩrarĩ special request yao tuma tũrũine kanitha-inĩ tũrainĩra haha igũrũ nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ sawa. Mwathani agocwo. Amen. Mwena ũyũ ngeithia itu. Bwana Yesu asifiwe. Naguo mwena ũyũ ngeithia itu. Amen. Agatũkũinĩra ũyũ tiguo. Mwena ũyũ tacokera ũyũ tuone. Mwathani agocwo mwena ũyũ. Ai tacokera rĩngĩ ndaigua ta marambata. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Goja tatũthiĩ mwena ũrĩa ona watinageithio. Hallelujah. Turenda kwĩra Mwathani amũkĩre ngumo. Mũkĩra ngumo Ngai. Shadarararabosai. Jeteria Ngai. Hurra timu yoro wega tafadhali wapigeni makoma mazuri. May God bless you. Thank you muno. Radio wa Kanene Ngai arokurathima. Thank you muno makiria Naomi. May God bless you. Inyuothe ndamwona Ngai aromwika wega nigetha haria tukuinira nigetha undu ucio korwo wi mwega na Ngai nyagutwika wega nigetha tuingira miario-ini ngwenda kwamba gwita Mr. Dedan Kamau oke arie on behalf ya kuma kwa mwena wa muthuri
kana kuma kwa Peter oke arie kwa njira nguhi sanitize that microphone nigetha oke atwaririe baba itu ke atwaririe utugeithie nigetha undu ucio korwo wi mwega gutire ngari itakire namba yayo niguo gitagwo David Thairo Kamau na ndimuhonoku at the same time ni ngeneire uhoro uyu muno tondu wa mbere kumenya ni Kamau wahorire thimu eruraya kinjira ni arenda mucii na nikio ndakiuga ndikimurugamirire ndikirute mururu wa nyina aria mekumenya iko kiu no makemenya uria ndakiuga na haria ona andu angi mekundehete na no mugiuke aria othe megukite kuma kwi family yo tafadhali magiuka nikugia na mundu uria uraheana bahasha tafadhali nigetha ikange undu ucio na ihenya ugitua kuma ndukume utaheanite kiheo giaku na tugwika uu family no yoka agoe na iheo yothe iguka iheanire haha nigetha maundu macio mothe turikie twatwikire digital kogwa gikorwo wina bahasha tafadhali wona gwetanwo family ya kuma kwa Peter ako kwina kindu muraheana tafadhali nigetha mahiohe twike undu ucio na ihenya muno ni muretwo ni baba witu tafadhali ni moke na ndio na wenda gwita nginya aria wenda gwita Peter no waku ngiwa ni ukwenda kumwita nake oke na tungiheo giti kimwe kia kuigira nyamu ino ini ni arekirega muno ni kwaramia muci family yothe ya kuma gwa Peter Peter kawa gitika mwendwa ino ni nyumba iria ndumitwo nayo aha irugamirire Peter Kamau niguo Kamau ni baba itu yani ni otwitwo baba aha in short na kwaja ndake na mwiritu ngamwe hogorera maita maingi muno ni urie mukeni kwaja thenya ni ukuona ndonyi kaire tu miji ndona mucie ndatonya ni gikena withe wona waikira mucie ukona no gikeno na unjirire kwanyu ni gutigarite anake ini atari thayo muno igwa makire igwa ire tumagithakarire nginya baba itu nigwa kunjiraga ini ona ire ndari hindi yanyu ngiaku ataigana ona mwathani ni mano wega kuyaria korwo ni hindi iyo ni uria mathakarire aya wangietekia anake aria mothe maumite kwanyu maikia maitho maracorie ni muona ndetwe wamiona mumenyere tuguthondeka karugendo kangi gaguka ni undu wa uthweri tucoke aria sawa ndati tuthi na mbere ona guthondeka ati andika kiugo ni urenda mundu utume gacie oguo nigetha mundu gwitwo Kate ndagathie wiki tiga uguo turakuma thutha tunakutoka nyuma nikufuate fuata nikufuate sawa no ngikwaria ni sawa maitu geithania tu okugeithania maitu geithania ini maitu geithania tu murega inyuothe mwathani agocwo ni nie nyina wa Kamau na ningenete muno ni undu wa muthenya wa umuthi na Ngai amurathime muhurira iruhiru wega tafadhali hurira nyina Kamau ruhiru wega thank you the family no agikorwo me kindu mekureheire mundu Mr and Mrs Kamau aikoni kuri kindu mekumureheire ndagika ya kuheana iheo nino nigetha turikie na hemeno tuthie ni wengi na ndijuge ni gutwika wega muno makiria ndandi mugukite atia tugukite oguo thank you mundu wothe wina bahasha no guikia haha nigetha uhoro ucio korwo mwega tucoke tuhurwo mbica twimwe thank you god bless you andu aria mehe maria angikorwo na bahasha na umite family-ini ino ona erehe bahasha yaku Toka
coka tafadhali ukugete ando ni kuina maraino muthi ndi muini no nie ti kuina ni kwaria ngwari niguo to ndienda kuheana uira Esther hari ari wa Catherine oh sawa na mwana uyu wake andu aingi no marigwo how come uyu ni we nyina wa Catherine. Ngai ekaga maundu na njira ya mwanya. Njitagwo Pastor Beatrice Muchoki waceke wa Muchoki. Jesu ni mwathani na murata wakwa na ndiguaga thoni ni undu wa ndeto eno njega. Kairitu gaka gagwitwo Esther riria kari kana kanini nigokire thukuru itu itagwo Farm Foundation. No ka thukuru ni mari na thina utahanaga thina. Ni wega kuga ma. Todo Esther ndamuigatira bithi nyina okaga munyitete akanjira ona hwaĩ tutinaria agithekaga akiriraga ni muriri hakurira ri anjira oguo ngamoya tugathie supermarket ngamagurira tuirio kwa neema ya Ngai na mwana uyu agithoma. Umuthi ni muthenya uria ndirite gukira mithenya yakwa yothe todo hindi ari na thina muingi muno. Ni ndamu profesaire ngimwira Ngai anjira ni akahika uhiki. Wow. Ndamwira oguo akinjuria nie hikio no na ngaheanwo no. Ngimwira ni ngakuheana. Na umuthi riria ndimuhumbire oguo niguo ndamuonire muthenya ucio na ni miaka mingi mihituku. Thine wa thukuru nie ndarekera mwana uyu bithi. Anti yake ari mwalimu gwitu. Athiaga akamuruta kirathi akamuikata. Wow. And it was very challenging for me. Todo gugitwika akorwo ndekuriho na kirathi kigima gitikuriha. Na nie ni Ngai wanjariirie. Na reke inde mwire muthenya uria okiri akinjira ati Ngai ni amuhe mundu. Before then ndamwirire Catherine ndimwitaga nyina wa Esther. Wona watwika muthingu na wage kwihia Ngai agutwarana nawe twitie mundu ucio kuri ari arehwo ni Ngai. Reke inde mwire ndamwirire nyina Esther ndukanarutire mundu thurari. Ni wega kwaria ma. That is what I told her. Because I'm a strict mother and I'm a strict wife. 3 days ago, I celebrated 37 years in marriage. And I celebrated 60 years in June. Dikere gomodo gigethaka at oige uria gutari. Na ngemwira eka oguo. Ngai uria hunjagia ni akamuhe muthuri. Akedoubt. Ngimwira riu ti gwetekio waku nie ndeithia na guthinga na nie njetekie muthuri. No guo niguo Ngai ekete. Ndirenda kuga ni perfect. Ona ndirenda kuga muraithe witu ni perfect. No ndirenda kuga kirikaniro kiria Ngai anjirire ni ahingia umuthi. Wow. Airetu akwa aria njiarite na aria mahikite tondu ni hikithanitie na anake akwa makahikania eri. Mundu arogamia oira na ka ohiki ukenie Ngai ndimuheaga wako handu ha gwaka. Nyina Esther ngimwira we ni utwikite mwana wakwa no njaye ukuhe maundu maingi no wako cio heaga mundu ri ukoragwo we mwihitwa ati ndari hindi ageka muthuri wake uria itari ndeka ithe. Niĩ thambagia muthuri wakwa maguru. Wow. Miaka 37. Athuri hau twi mbere. No ndu ria ndirenda wike umuthi nigetha ucokerie Ngai ngatho. Ni uthie waruta iratu iria maguru. Uhiuhia tumayo kuria muri korwo na kwa ni mukawa ucocore maguru. Ucocore. Fika no aigua ndukaruta iratu urutwo. Esther na aria angi Ngai ekumuhe. Matikana igwe ugicokeria muthuri uyu. Oyo ndukana mucokerie. Hauna ma. Dora. Hauna sawa. Dodore.
Pastor Bethy aruga ni sawa. Ni fiyo. Oyo ndukana mucoke. Na tondu Ngai ni anyendete nie ndina visa ya guthii America. Unginyenda angigucokeria njira just a week I come na ndikani tigiti waku. I'll come. Na ni ajui. Tukororete o Catherine. Tukororete o. I'm not threatening her, but what I'm saying that this came out of prophecy and prayer. Na giki no ginya kimenyererwo na kugie gitio. Ithako riria tukoretwo nario riigwo kando. Umuthi. Tamuhimberie wega, munyite wega, ini. Munyite biyo ini au. O ni ndo mwana. Mwana ni o ni kwendanago. Ini. Esther is my advocate in this family. I want your number. I will give you my number. I want seriousness and I want respect. Hey. Esther arauga yes. Ugakundaga mai. Ma ria waigwata waguruka ri na no nginya warie uru. Ugakunda mai. Sukari wa bata. Ugakiraki. Ni waigura ndauga. Ugakiraki. Muthuri uyu muiritu ni mwega. Muiritu ni endete Ngai. Muiritu ni arite thina. Thina. Uyu ni arite thina. Please ndukamuhe thina. Ukamuhe stress. Mwende muteithia hunjie na muhunjie hamwe. Chokera. Wenda kuga atiriri. Gutire muthuri mwega na gutire muthuri moru. This is just raw material God has given you. Out of it, make what you want. Make him what you want. Na gutire kindu kiega ta muthuri endetwo. Ona no athie wabicie tage andu ritwa riaku. He mwanake waindire ndendire kurio ni nyamu mwendwa. Gwetereire. Kamanda wake oya keina. Ndendire kurio. Dio no inete. No ndiroiga atiriri munwende kuguruka ungimwenda. Ndiroiga ni roru ndoiga atiriri ni amwende ni amwathikire. Amwathikira ri Canada yothe ni yake. Na Canada athiere ni akorwo anake Canada. Anake anini. Anake anini. Umwirite ma. Hedio wena visa. Wena shita gwatia. Wena citizenship. No one go akorwo ke. Anake ni. Anake anini kuri uyu. Twe mbere ya Ngai uri oturaga muoyo. Dikereria. Nduri na rutha. Nduraduire maituguo. Na nditurite de maituguo. Oyo anogirwo ni maisha akenjira kondigira mwana nore athie Dubai. Ngimwira rehe mwana. Riu Ngai nyaramurathimire hamwe na mwana wake. No ndoiga atiriri Canada gutigukorwo kuri na anake. Gutikanage undu ungituma wecirie. Riri ni riumba ubakire okwenda. Riri ni riumba ubakire okwenda. Na Ngai, because God is faithful. There is a woman in Proverbs 31. And you know me when you joy. Ni ojoe. Detiguo. Ni edire da korwo toro thaa 10:30 cia tuko. Dire da korwo toro thaa 10:30. Ngoragwo ndethi. Na tonginya ukira to ni urahurirwo. Ukiraga nigetha hote kuvanga maundu maku maruine fast as you go out. Mutumia ucio athiaga na nduma. Ndokiragio ni riua mirori dirisha-ini. Athiaga agathukuma akagura mugunda wa thabibu na akandika ritwa ria muthuri wake na akarehe certificate. Noigwa Kate. Mutumia ucio amenyagirwo hingo-ini akihituka. Mutumia ngatha. Eragwo ngatha ya Kamau. Ndukane atikire airitu ria watiga thutha mage kwiriria kihonoko na kihiko. Na riu ngukinyia hau tondu no njarie. Utonga waku wothe na waciana iria mukuheo nduri gwika Kamau.
Oyo ni wagebia. Na ni wonete mbeca. No mbeca itingikugura. Nira kuheta gikeno. Kenya na watigwo hanini akomarwa matiguko me moimu goko gutiri arume ni uramonete. Sokera hau Kenya ni uramonete gutire mundu rume utigarite waku gutire kwoguo ni uramenyerete guthii utare rutha ugeka urio kwenda ugathie kuri uguthie no nginya uge Canada urathie ku umuthi na rucio ugathie ku ni jethira gukenerera mwena uyu jethie kenire na ndiraria kuringana nira kiugo kia Ngai kiugeti ndiroigo ni egutwika ngombo yake. You are partners, you are a helpmate. Oyo niwe kumuhumba thombe muci uria wao aheo gitio kiria atarahetwo ni undu waku na tondu mutire ciana ri mundu no ahote gwikira mai kanua aikare atekwaria ona ko ni ndagika 5 gukira warie witane ritwa rucio utagatharia. Ndakarite riu miaka 37 ndire ndakorwo handu muthuri wakwa atari na atoy ona guko niwe undumire tondu imana wira ungi na ndire ndathie handu atoy riu nirio ihoya riakwa ona korwe kuraihu. Respect what God has done today. Preach to yourself every morning. This marriage must work. When you are far, respect this day. You had women in Canada. You didn't come with one. So start with her. Nidarekia. Na Ngai amurathime ni tukumahe kanyamu kanini na muthuri wakwa ekemwe maridi. Wow. In maridi. Record.